tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. So mũreri wa Barothi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũikara haha mĩtambo-inĩ ya Barothi wa Thayo TV. Ona mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Monday ya tarĩki 19 mweri wa ĩtandatũ mwaka wa 2023, na tugacokia ngatho nyingĩ mũno kuma gũkũ Kenya nginya diaspora thĩ yothe harĩa ũkoragwo ũgĩtwamũkĩra we wothe wĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Tũgũcokeria ngatho nĩ gũkorwo rĩ ũmwe witũ. Thengio nĩ ũndũ wa gũsubscribe, thengio nĩ ũndũ wa gũtuĩka fan witũ, thengio nĩ ũndũ wa kũjoin na ũgatuĩka mũmemba wa Barothi wa Thayo TV. Gacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Tukoretwo na ofera thiĩ na mbere wakamwiria nginyitĩte ndungata ya Ngai Pastor Mwaura nĩgetha twĩke ũrĩa twĩkaga Monday gũitherania na gũtaũkwo nĩ maandĩko. Ĩndĩ mbere ndaya ngũririkania atĩ he ofe ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya Twende Out ya mbica gũkũ gwa Barothi Studios ĩrĩa yambĩrĩirie tarĩki 5 na ĩratirihwo tarĩki 25 June. Noguo nĩ ta kuga twatigia thikũ nini mũno, mũtheri tarĩki 19 twatigia thikũ kĩndũ 6 nĩgetha ofe ĩyo ĩkorwo ĩgĩthira. Twende Out nĩ ũgathiĩ ũgagĩtwarwo handũ ũkahũrĩrwo mbica ho. Icio ti mbica cia studio, nĩ nja wa studio, tũkarĩhia ciringi 4,500 ikona birthday ũhũrĩrwo na hau nja ĩkohe hathaka ona makĩria. Na ũngĩkorwo na njĩra ĩngĩ yothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩhũrwo mbica nayo na hau nja, ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Na koguo na ĩkorwo nĩ family still we mwĩtĩkĩrie gũkorwo ũkĩhũrĩrwo na hau nja gũtũkĩra ofe ĩyo ya Twende Out ĩrĩa ĩgathira tarĩki 25. Ikona igongona o rĩothe ona kana igongona nĩ mũthemba wothe rĩa mathiko, rĩa ũhiki, rĩa graduation, rĩa birthday surprises kana magongona mangĩ o mothe nĩ tũhũraga mbica na twara ũguo tu tũkoya video ona tũgeka live streaming. No ko hihi wĩna kĩndũ ta mathiko na wĩkũra na Kenya na hihi nĩ ũraigua wahota kũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno gũka Kenya na gũcoka nĩ ũndũ wa mathiko macio, no warie na ithuĩ nĩgetha tũkũ live streamere na nĩgetha ũhote kũrũmĩrĩra o ũrĩa ũngĩarũmĩrĩra wĩ gũkũ ũrũmĩrĩra wĩ na kũu, na ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega mũno makĩria. Na ngakũririkania atĩ ũrabatara tũkũhũra thimũ ĩno 0718 443333 0718 nĩgetha ũndũ ũcio wothe ũkorwo ũrĩ mwega. Ndĩkĩrĩria na kũrĩa Matu Mali Safi Gardens nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria tũtigĩtie buroti cia hingo kĩndũ 10, actually ti 10, around 6-7 plots iria itigarĩte kũrĩa Mali Safi Gardens. Na mũgũnda ũyũ rĩ we kũrĩa Matu kuma haha gũthiĩ Matu is around 45 kana kuma Thika gũthiĩ Matu is around 45 minutes to 1 hour. Wauma Matu agũkinya harĩa mũgũnda ũrĩ nĩ ndagĩka 20 tondũ wĩ gatagatĩ ka Matu town na Masinga town. Town igĩrĩ nene mũno makĩria. Koguo we no gũcagũra ũrĩ thiaga services cia kũkũga nĩ Matu town kana Masinga town. Tũrakwenderio ciringi 200 peke yake. Ũrĩhe 50,000 deposit, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Mũgũnda ũcio nĩ mũgũnda wĩ handũ hega mũno area ĩno nĩ hĩndĩ ĩraingĩra thitima na gũkũ kwĩna maĩ ma borehole maingĩ mũno na water canals nĩ nyingĩ mũno, na koguo ũhoro wĩgiĩ maĩ nĩ sorted gũkũ. Na ndũkariganĩrwo atĩ thogora ũcio ndigwĩciria ona mũndũ ũngĩ ũrendia na thogora ũcio as we speak, na koguo ona ici ciathira nĩ njũĩ ndũngĩigua tũkĩanĩrĩra thogora ta ũcio rĩngĩ wa ciringi 200,000 buroti cia 50 by 100 50 igĩrĩ deposit, cio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Gũtũma inbox yakwa ũke nĩgetha ngũikĩrie mabu buroti icio itigarĩte around 6-7 ũtuĩke ona we oere ĩmwe. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0798008008 0798008008. Ndũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So gĩũke wĩgĩre kanyamũ Favor Gardens Matu courtesy of Mali Safi Gardens. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barothi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũsubscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barothi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barothi TV partners na Barothi TV diehards. Barothi TV wega umaga na mũciĩ. Karibishe Pastor Mwaura, karibu sana. Asante sana. Yes. Nĩ ndakena. Nĩ ndikĩrĩ haha. Ũrĩ haha? Ĩĩ. Ina nĩ ndagũcerera. Nĩguo.
Ine ndagikugeithia. Ndagithika muno. Weekend irari njega. Weekend yakwa ikoretwo njega muno. Ine nyonete mwathani agituroerera bara na gituhotanira. Nego. Twagitua matuo mage gwetora gwake. Amen. Tweregaine ha muthenya wa Thursday. Twereganite ha muthenya wa Thursday. Ngai agitwika wega muno. Muno. Na no tuthiite na mbere na kuraha ciama ciake. Na nĩ njũĩ Thursday no nĩ tukama update tumere tukinyite ku. Niguo. Na ndiramenya undu atu igite ukahanĩka Thursday ni nĩ njono nginya ukahanĩka. Yani ndetikia Ngai uguo. Niguo. Tondu nĩ tukionete mawiko make. Niguo. Na kũngĩhanĩka ũguo Thursday tũngĩkorwo tũkeneire Ngai na tũkose mwathani hamwe. Yes. Tondu ndetikia atĩ mũthenya ũrĩa tũgũthiĩ hau barothi. Tũkona thikũ igĩrĩ cia mahoya. Niguo. Mahoya tu tukihoera hau na kurathimithia mawira ma moko maitu. Niguo. Wow. That's good. Karibu sana. Asante sana. Ndakugeithia muno mwiroreri witu wa Barothi wa Thayũ TV haria hothe uri. Ndakugeithia muno, karibu sana thiini wa gibindi giki gĩa gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Yes. Na ũmũthĩ ndirenda tũcũthĩrĩrie maũndũ merĩ ona kana matatu maria matumaga mawira ma moko ma andu mathuke na maria matumaga mawira maitu ma moko maitu marathimwo. Koguo he maundu ungika matume moko maku mwira wa moko maku wage kugagacira ori na he maundu ungika wira wa moko maku uture ugacirite tene na tene. Na maundu macio nimo gwenda tucũthĩrĩrie muthenya wa ũmũthĩ. Na mbere ya tucũthĩrĩire reke ituhoe. Nĩ turenda gũgũtĩa mwathani twambararie nene waku Ngai. Nĩ thengio Ngai nĩ tondu wa kanya gaka watuhe gagũka thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno mwathani amũkĩra ngumo na ũgoci mwathani. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Nĩ twahoya mũthamaki tũgĩthiĩ na mbere reke presence yaku ĩkorwo hamwe na ithuĩ. Tũtikwenda Ngai gwĩtongoria ĩndĩ mwathani nĩ tũkwenda gũtongorio nĩ we Ngai. Maandĩko maku maigĩte we nĩ ũkarathima mawĩra ma moko maitũ na Kristo ũgĩthiĩ mũtharaba-inĩ ũgĩitĩka thakame thĩinĩ wa hĩ ciaku nĩgetha yarĩrĩrie mawĩra ma moko maitũ. Na tũretĩkia mũthamaki tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩaku nĩ ũgũthiĩ na mbere Ngai ũkĩrathimaga mawĩra ma moko maitũ. Reke ũndũ wothe Ngai tũgwĩka na moko maitũ mũthamaki ũgacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũgũkũũra mawĩra ma moko maitũ o thĩinĩ wa rĩtwa ithu rĩa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Rĩu rĩ, yes. Barothi nĩ kũrĩ maũndũ ona rĩngĩ tũroraga ithuĩ ta andũ rĩngĩ tũkageria kwĩyũria nĩkĩ gĩathire na mbere. Nĩ tũrutaga mawĩra no ũgakora mawĩra ma moko maitũ matiragacĩra. Na kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũgũcũthĩrĩria nĩ mwĩhĩtwa. Ũngĩhĩta mwĩhĩtwa wage kũũhingia nĩ ũthũkagia mawĩra ma moko maitũ. Na niĩ ndĩ mũira ũguo. Barothi niĩ nĩgetha nduĩke mũhunjia kana itanatuĩka mũhunjia nĩ ngwĩraga ndĩ mwana nĩ ndamenyaga nĩ ngatuĩka pastor ndĩ kĩndũ class 2. Arabu he ũndũ ũmwe niĩ ndekaga ndendaga gũtuĩka father. Na nĩ ndetigagĩra mũno ndĩ mũnini ndarora kanitha-inĩ tondũ ndathiaga thoreki na cũcũ witũ ngakora ngona atĩ gũtirĩ father mũraihu. Ndonaga father othe marĩa akuhĩrĩra Ngai ndoga ũteithie ndikae kũraiha tondũ ndaraiha ndigatuĩka father. Rĩu koguo kĩoneki kĩu ndarĩ nakĩo atĩ nĩ ngatuĩka father. Na he rĩmwe ndekoraga hatĩka-inĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa mangĩhĩta mĩhĩtwa mĩingĩ. Ngera mwathani wanduta handũ haha ngũtũra ngũtungatĩra na nĩ ngahingia kĩrĩkanĩro gĩaku. Na nĩ ndirikanaga mwĩhĩtwa ũmwe ndehĩtire na mwĩhĩtwa ũcio nĩ wandũririe na thĩna mũno. Barothi kwĩ andũ niĩ nĩ ndendaga kũruta wĩra wa Ngai no but ndiendaga gũtuĩka pastor. Rĩu ndageragia kũgeria kwĩyeherithanagia atĩ support pastor no niĩ ndikanatuĩke pastor. Tondũ nĩ ndonaga rĩu ngona rĩngĩ mũtungatĩri maũndũ marĩa aragerera ngona moritũ marĩa rĩngĩ aragerera. Rĩu nĩ ndĩiguaga guoya gwĩkora thĩinĩ wa moritũ-inĩ macio. Arabu hakohe kĩndũ kĩngĩ Ngai ndathimĩte nakĩo nĩ wĩra wa moko makwa. Barothi niĩ tũngĩiga wĩra nawe haha tuige biacara nawe hatarĩ nganja no nginya peak. Nginya andũ amwe arĩa twanakona ũgĩkomba manjũragia arĩa matoĩ Ngai ũgĩraga tũmĩtĩkũ. Tũkwenda gĩkomba kwĩ maũndũ macio mũno. Nĩ mokaga ngora makanjũria ũgĩraga tũmĩtĩkũ ũtonie tondũ metĩkĩtie atĩ biacara ĩyo rĩ no nginya ũngĩkorwo ũkĩruta na maũndũ ma mũthemba ũcio. Na nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV ũngĩingĩra maũndũ macio thĩinĩ wa biacara-inĩ yaku maũndũ macio nĩ makanina biacara nĩ mathũkagia mawĩra ma moko maku. Na nĩ ndirikanaga rĩmwe ngĩhĩta mwĩhĩtwa
niä ndä ciothe nä ndatåraga ndä hä tagä Ngai mwä hä twa ingä kå hana ta gå thå ka ndä hä taga mwä hä twa nä getha barothi nä njä raga må rori wa barothi wa TV nä ndiarä matå nä å kå rika ngä kora ndagå thätwo nä må gå rå ki na matå makwa makora nä ndehä tä ire mwä hä twa ngä ra Ngai mwathani å gä kanjokeria matå maya niä ngå tå ra ngå tungatä ire matukå-inä makwa mothe kamaka Ngai gå gä thiä å guo akä njokeria matå ngä riganä rwo ningä nä mwä hä twa å rä a ndehä tire ngĩambĩrĩria ningĩ gwĩtigĩra gũtungata Ngai ona njĩkire maũndũ macio mothe ona hete matũ nĩ ndambĩrĩria ningĩ nĩ ndariganĩrwo atĩ nĩ twĩ na mwĩhĩtwa na Ngai na Ngai akĩreka maũndũ makwa mathiĩ wega mũno mathiĩ wega no niĩ barothi ndarutaga wĩra nĩ ndonaga mbeca nyingĩ mũno no gũkaga kaũndũ ka mũthemba mũna fulani kawĩra kau rĩ mbia ciakwa ikahana tarĩ kũmbũrwo ciũmbũrwo nĩ nyuma na mbeca no ũgakora atĩ mbeca icio gũka kaũndũ tu ingĩkwanja ingĩhotirie gũke kaũndũ ta ka mũrimũ ũguo hũthĩre mbeca nako ndiahota gũtarĩria kumanagia na hau mbeca ciakwa iria ndĩarĩ nacio cirahũthĩkire atĩa no ndekoraga ningĩ njokete natharĩ ngambagĩrĩria ningĩ mũtũũrĩre wakwa natharĩ nginya rĩrĩa ngaririkana atĩrĩ Ngai ĩthũ twĩna mwĩhĩtwa na Ngai barothi na nĩ ngwenda kwĩra andũ haha kwĩhĩta mwĩhĩtwa nĩ wega mũno no nĩ ũgwati mũnene mũno kwaga kũhingia mwĩhĩtwa ũcio wĩhĩtanĩire na Ngai na andũ angĩ makoretwo makĩgiĩka hau nĩ mĩhĩtwa ĩtũrĩte marĩte ĩrĩa manehetanĩra na Ngai tondũ okorwo ngwĩcirie kwĩ kĩndũ Ngai athikagĩrĩria na atendaga itherũ nakĩo nĩ mwĩhĩtwa barothi he mwĩhĩtwa ndehĩtire wa kerĩ ningĩ hĩndĩ ĩrĩa my mom akuaga rĩ nĩ twehetanĩire mwĩhĩtwa na Ngai tondũ nĩ ndirikana twarĩ anini mũno na nĩ njĩra mũrori wa barothi wa TV niĩ ndiendaga kuona gwitũ nĩ Kandara na ndiendaga kuona orphanage ya Kandara tondũ niĩ ndĩ mũnini nĩ ndamenyaga mami witũ nĩ agakua na nĩ tũkagiĩka na nĩ tũgatwarwo orphanage no nĩ kĩũndũ kĩarĩ thĩinĩ wakwa rĩu ndiendaga kũgerera hau kĩũndũ gĩkĩnjĩkĩra guoya ndiendaga kũgerera orphanage ya Kandara ndathiũrũkaga kũndũ kũnene mũno njĩra ĩtagwo ya Karĩma Mwaro nĩgetha ndikae kuona orphanage ya Kandara tondũ nĩ ndonaga my mom angĩgakua maya nĩmo maũndũ marĩa tũkahanĩka ũguo barothi my mom nĩ athire akĩrwara na ũtukũ ũmwe Ngai akĩnjarĩria hingo ĩyo akĩnjĩra cũcũ akĩnengera indo nĩgetha ndwarĩre mami matunda thibitarĩ ngĩthiĩ ngĩmwĩra cũcũ tiga gũtinda ũkĩnengera matunda tondũ my mom already nĩ apacĩte akĩnjũria no wakwĩra tondũ ũkũhe maũndũ Ngai atarĩ ahitha barothi nĩ maũndũ ma gwitũ ndarĩ ahitha ona mũthenya ona ũmwe ngĩmwĩra mũndũ ũrarĩa matunda maya nĩ arahurũkire akĩnjĩra aca oya matunda maya ũtware ngĩtwara matunda macio mbere andwarĩte ta ira rĩ Ngai nĩ anjarĩirie na akanjĩra nĩ ndĩroya mamu wanyu na hingo nĩ nderĩte mamu Ngai nĩ arakuoya na nĩ ndirikanaga nĩgetha nĩ ndatũraga ndegaga ngera Ngai tarora tacũthĩrĩria wone woraga mamu wakua mamu thaa ici ithuĩ nĩ tũkũgiĩka mũno na nĩ tũkũgiĩka maya nĩmo maũndũ marĩa magatũkora nĩ ndonaga ruo rũingĩ mũno na thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana citũ na ithuĩ na nĩ ndirikanaga rĩrĩa ndakũrire mamu rĩu nĩgetha ahinyĩrĩrĩkĩte ngiona rĩu ũyũ ona arabatara gũthiĩ ona tondũ ndahoyaga Ngai ndakareke athiĩ na agaikara ũguo no mũthenya ũrĩa ndetĩkĩrire ngĩra Ngai no nĩ ndetĩkĩra nĩ ndirikana ndaumaga hingo thibitarĩ ngĩingĩra gĩthaka-inĩ na nĩ ndirikanaga kwarĩ thaa 7 cia mũthenya ngĩmwĩra Ngai nĩ ngwenda tũrĩkanĩre kĩrĩkanĩro nawe atĩ nĩ ndetĩkĩra kuwe mami witũ no ũndũ ũmwe ngwenda tũrĩkanĩre nawe haha ndũkanetĩkĩre mũthenya ona ũmwe tũkangiĩka ndũkanae gũtiganĩria ona mũthenya ona ũmwe na hwaĩ-inĩ ũcio nĩguo Ngai anjĩrire nĩoya mamu ũtukũ kĩrũ ithaa rĩa thaa 8 cia ũtukũ na kĩroko gũgĩkĩa rĩ mamu nĩ athiĩte rĩu ngwenda kuga atĩrĩ nĩ ndehĩtire mwĩhĩtwa na Ngai ngĩmwĩra atĩrĩ mwathani naniĩ ũngĩgatũhotanĩra mbara ĩno tondũ ndonaga mbara ĩrĩa ĩgatũkora thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ itũ mwathani ngũtũũra ngũtungatĩire na ngwĩciria thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yakwa ya gũtungata Ngai barothi nĩkĩo kuona korwo na thayũ na thĩna mũingĩ ũguo tondũ kuona kuona mbara tondũ caitani ndarĩ etĩkĩra atĩ matua marĩa ndatuire nĩ ngamahingia na barothi ta maka Ngai nĩ mwĩhokeku mũno nĩ ndakũrire maũndũ marĩa macokire makiumĩra ngũgĩũka macira ũrĩa ndonaga na tũgĩgĩtuĩka ithuĩ nĩ tũingatwo mũciĩ na twatuĩka nĩ tũingatwo mũciĩ rĩ na imagine Ngai ũcio ndamũririkanagia ciugo icio ta ririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai twarĩkanĩire nawe ta ririkana mwathani nĩ ndĩ na mwĩhĩtwa atĩ ũngĩgatũhonokia thĩinĩ wa maũndũ maya mothe ithuĩ na ciana citũ Ngai ngũtũũra ngũtungatĩire na ngwĩciria barothi nĩkĩo Ngai caitani ona twĩ harĩa
atarenda hindi ciothe tumutungatira Ngai arenda withindwo mihitwo ria ndehitire nigetha Saitani one kanya ga kuhinyiria mawira makwa kama kabaruthi ndathire ugu ni ndarutaga wira hingo yo ni ndarigono ringine muhitwa wa Ngai ni oka ni ahotanira mbara icio ciothe Ngai ni oka ni atunyite ta family itu tutia twari orphanage no kwari njira iyo ya tutwaro tondu hindi ria baruthi muingatwo ta family tuingatirwo ni ciana citu utuku ithare igire cio tuku na nyumba igithario na tugituika ithuĩ tũtire kũu na ngĩcoka kumanagia na ũngĩnyitwo ngĩikio thĩinĩ na nĩ ndirikana ndakayagĩra Ngai ndĩ thĩinĩ ngamwĩra Mwathani ririkana mwĩhĩtwa ũrĩa ndehĩtire nawe ririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa twarĩkanĩire nawe atĩ Mwathani ndũrĩ hĩndĩ ũgatũtiga tamaka ndonaga maũndũ magĩthiĩ ũgakora nĩ ndauma thĩinĩ na nĩ njĩra mũrori wa baruthi wa Thayũ TV gũkĩambĩka maciira rĩu gwitũ na Ngai andehagĩra tarĩ ngathĩti ngona maundu maria ndirathoma ngathĩti-inĩ ngona mbica kone ya baruthi wĩ Mũrang'a ngona nĩ baruthi ĩno nĩ mbica ĩ ngathĩti-inĩ ndathiĩ Mũrang'a ngakora mũndũ ũrĩa ndĩronete ngathĩti-inĩ na ndamwĩra ũrĩa ngũmwĩra akahingĩria rĩu nĩ ngwenda kwĩra mũroreri wa baruthi wa Thayũ TV hinya wa mwĩhĩtwa tondũ rĩngĩ no tũpuze mwĩhĩtwa ũguo no Ngai akoragwo ũthikĩrĩirie kama kanginywa mũthĩ ũguo baruthi kũndũ twatuĩkĩte tũtirĩ ngwĩciria no rĩra haitũ nĩndakuonire tũkĩnjĩra hau haitũ kama kũndũ kũu nĩ tũrĩ kũndũ tũingatĩtwo na nyũmba citũ igathario harĩa wanyonagia harĩa ndakuonagia kama Ngai atũheire kũu thurutu mwĩhĩtwa na kĩongo kĩa mũthenya ũmũthĩ ndĩrenda nguonie hinya wa mwĩhĩtwa nĩndacokire hingo ngĩriganĩrwo hingo biacara ĩgĩcika ngĩiga biacara ĩngĩ gĩkomba biacara ĩgĩcika mũno ngĩriganĩrwo atĩ ningĩ nĩ twarĩ na mwĩhĩtwa na Ngai no Ngai ndatigaga kũria mũndũ mwĩhĩtwa ta imagine hingo biacara yakwe ĩcikĩte ũguo Ngai nĩarandirikania maũndũ maya taririkana ũrĩa wananjĩrĩra taririkana ũrĩa wehĩtire mwana wakwa nĩguo arwarire kwambire kũgĩa kanyamũ haha Gathundu na ndagĩtarĩ akiuga nĩ cancer kimwana gĩakwa gĩ stage 4 ndathiĩ kimwana kĩanjĩrire ndigũcoka gũthiĩ cukuru nĩkĩ na warĩ kahinda karĩ karitũ mũno kĩanjĩra rĩu nĩ tondũ ciana iria ingĩratinda igĩthekerera cukuru tondũ hĩndĩ ciothe atũraga na ngacibũ haha na ngwĩciria ndakũhete ũhoro ũcio akiuma mahia ndathiĩ ngĩrwo athiĩ athimwo cancer no ngĩra Ngai taririkana kĩrĩkanĩro mwĩhĩtwa ũrĩa Mwathani twehĩtanie nawe atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgatũtiga Mwathani mũrimũ no ĩngiumĩra kũndũ gũkũ na mwana wakwa ngĩreka Ngai arware mĩrimũ ĩno ũngĩoneka Ngai ũtarĩ hinya tondũ andũ arĩa othe twanacira na othe citũ rĩu nĩo mangĩona rĩu nĩ matũhota nĩ ndirikana hingo ndarĩrĩire Ngai ũtukũ warĩ wa kũrĩra Ngai tondũ ndaumire nja ngĩrĩra Ngai ngĩra Mwathani tacũthĩria wone ũkwaga kuoneka hinya waku rĩu andũ mekuona Mwathani ndũhotaga andũ mekuona Mwathani nĩ watũtiganĩria tondũ hingo kwenye hingo ndia na mbeca ngĩhoya Ngai ngĩnyita mwana wakwa ngĩmwĩra ũcio kĩroko tũthiĩ tũgathimwo athiĩ hingo nĩ twarĩtwo kanyama athiĩ atinio kanyama nĩgetha gatwarwo rabu karoka nĩ cancer na ndirikana hingo kĩroko ngĩthiĩ ngĩhoya Ngai ngĩmwĩra Mwathani ndũkareke kũhana ũguo ndagĩtarĩ ũrĩa wathire akĩmuona mahau akiuga ĩno nĩ cancer ngĩmwĩra pana ĩno ti cancer nĩ athiĩ athimwo tiga kuga ũguo nĩ ndathiĩ ngĩkanjaga mĩario ya mĩthemba ta ũcio na wĩtĩkie ũkiuma rabu ona mokire magĩthekaga ngĩra mũtumia ũguo ona matatũhete riboti Ngai ũrĩ nĩahingĩte kĩama gwatuĩkire nĩ ihũha rĩkũrĩire na thĩinĩ nginya ũmũthĩ ũguo Ngai akĩhonia mwana wakwa na njĩra ya mũthemba ũcio rĩu ndĩrenda kwĩra andũ hinya wa mwĩhĩtwa nĩ kũrĩ Ngai ohingagia mwĩhĩtwa ohingagia mwĩhĩtwa kana kĩrĩkanĩro nake ũngĩrĩkanĩra ũndũ na Ngai tamaka ndagagũtiga na ndĩraria na andũ hingi ona me hau marona maũndũ mao mamaritũhĩire tamaka angĩkorwo wĩna kĩrĩkanĩro na Ngai andũ othe mena kĩrĩkanĩro na Ngai matithiraga tondũ Ngai atũragia kĩrĩkanĩro kĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũbunjaga kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai baruthi nĩ ũgũthomera Koherethu 5:4 Koherethu 5:4 mahĩtia marĩa manene mũndũ angĩka thikũ ici nĩ kuga akaigithia rũciũ na rũciũ rũtikinyaga
tua itua riu kuigithio muthi na Mali Safi Gardens Limited. Twina plots cia 50 by 100 ndagika 45 kuma Thika Town na ndagika 20 kuma Matu Town. Plot ici turendia ciringi 200,000, deposit ya ciringi 50,000 na icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 3. Niguo kwigira plot haha hura thimu kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana warie na Kimani kugerera 0723734771. Mali Safi Gardens, uka wigithie wigire na title deed witurire na thayo. Thogora uyu wa 200,000 ni inclusive of title deed. Ndakena ni kuona o uria mwahete promise thutha wa kahinda gatari karaihu title yakwa ni ngamiona na riu ino ni weno na ndakena ni muno, at least ni dona fruit of my labor. Mali Safi Gardens, Mali Safi nikugana gweka ni ndetikia ya niyo. Hĩndĩ ĩrĩa wehĩta mwĩhĩtwa harĩ Ngai ndũkanahuthĩrĩrie kũũhingia nĩ ũndũ we ndakenagio nĩ andũ akĩĩgu. Hingagia mwĩhĩtwa waku. Thiĩ na mbere. Nĩ kaba kwaga kwĩhĩta gũkĩra kwĩhĩta na kwaga kũhingia mwĩhĩtwa. Ndũkareke kanua gaku gatũme wĩhie. Ndũkanoigire mbere ya mũtũmwo wa hekarũ atĩrĩrĩ, mwĩhĩtwa wakwa ndehĩtire na mahĩtia. Nĩ kĩngĩtũma ũrakarie Ngai na uge waku na akĩathũkia wĩra wa moko maku. Koguo kĩndũ kĩa mbere mwĩhĩtwa nĩ ũthũkagia mawĩra ma moko maitũ. Na iga hĩndĩ ĩrĩa yothe rĩ ũkehĩta mwĩhĩtwa ũrĩcio rĩ Ngai kana ndagatiga kwaga gũgwĩtia mwĩhĩtwa ũcio. Na kĩgatĩrĩ ndũkanehĩte mbere ya mũtũmwo wa hekarũ, ndũkanathiĩ thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ya Ngai wehete mwĩhĩtwa ona thĩinĩ wa mũthĩnjĩri Ngai arĩ o hau uge mwĩhĩtwa ũcio nĩ ũkaũhingia. Ũngĩaga kũũhingia rĩ icio nĩ ciugo cia ũrimũ kana nĩ ciugo cia kĩĩgu na Ngai we mwenyewe rĩ nĩ agathũkia mawĩra ma moko maitũ. Ta makandĩraria na andũ kĩogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩna wao rĩ kana kĩhumo kĩa mawĩra ma moko mao mathũke rĩ rĩngĩ nĩ mĩhĩtwa ĩrĩa manehĩtĩra Ngai. Na Faruthi hĩndĩ ĩrĩa twĩ moritũ-inĩ nĩ twĩhĩtagĩra Ngai mĩhĩtwa mĩingĩ mũno na tuonaga kwĩhĩta kũu rĩ tarĩ o kawaida tarĩ ũrĩa ingĩũka ndĩhĩtĩre harĩ Faruthi. No Ngai nĩ athikagĩrĩria mĩhĩtwa yothe ĩrĩa tũrahĩta nĩ ũndũ wake tondũ Ngai nake nĩ endaga tũmwĩhĩtĩre mĩhĩtwa no tũtikae kwaga kũhingia mĩhĩtwa ĩyo. Tamaka kwĩ mũndũ wetagwo Hana ona atarĩ na mwana ũngĩ erire Ngai, Mwathani ũngĩkandathima na mwana ũyũ nĩ ngagũcokeria rĩ ta igongona atũre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Na Hana ndaregire we mwenyewe kũhingia mwĩhĩtwa. Faruthi kĩrĩa kĩrarĩa mawĩra ma moko maitũ na kĩrĩa gĩthũkĩtie mawĩra ma moko maitũ kĩoko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mĩhĩtwa twĩhĩtĩire Ngai tũkĩaga kũmĩhingia tondũ tuona mwĩhĩtwa rĩ nĩ ũthũkagia mawĩra ma moko maitũ. Nĩ andũ igana ndoka gũkũririkania rĩu rĩngĩ kwĩna mwĩhĩtwa mũrĩkanĩire na Ngai waku nĩkĩo kĩratũma wone wambĩtie kwagaga, nĩkĩo ona nĩ ũraruta wĩra no wĩra wa moko maku rĩ ndũragũteithia. Faruthi nĩ ngwenda kuuga ũguo na njoke gwĩkĩra ciugo ici ũguo muoyo hĩndĩ ĩrĩa ciothe ndaikarire itekũhingia mwĩhĩtwa ũyũ wa gũtungatĩra Ngai. Faruthi ndaigana nĩ ndonaga mbeca no ndakoraga mbeca ciakwa ciothe nĩ ta ciahurunjũka nginya rĩrĩa niĩ mwenyewe ndetĩkĩrire kũhingia mwĩhĩtwa ũyũ atĩ nĩ ngagũtungatĩra Ngai nĩ ngatuĩka mũhunjia. Hingo nĩguo niĩ mbara yakwa na mbara ya mawĩra ma moko makwa Faruthi yathirire. Na nĩ kwĩra andũ rĩngĩ na ti mbeca matarona nĩ kwĩ andũ marona mbeca nyingĩ mũno no tondũ mbeca icio rĩ Ngai arona mwĩhĩtwa wacio rĩ akona mbeca icio gũtirĩ ũndũ iragũteithia. Ũkona mbeca icio rĩ rĩngĩ irarĩo nĩ mĩrimũ. Ũkona mbeca icio rĩ irathire macira-inĩ tamenya ta wĩcũranie nĩ mwĩhĩtwa ũrĩkũ ũcio hihi werĩire Ngai ũkĩaga kũhingia. Nĩkĩo kĩratũma mbeca ciaku waciona rĩ ihurunjũke. Nĩkĩo kĩratũma wanyita mbeca rĩ ithiĩ mĩrimũ-inĩ. Hingia mwĩhĩtwa waku na Ngai na wahingia mwĩhĩtwa waku na Ngai rĩ maũndũ maku mothe no mekũrũma. Faruthi nĩ ndikana nĩgetha nduĩke mũhunjia niĩ ndarĩ na 700 shillings tondũ ndambĩte gũkinya mũico
okiru-ini ta giki gya kuhingirwo kanitha na ngiuga ndikahunjia ringi na ngikora Reverend Kefas na Reverend Kefas aja hapana no nginya ungikate no nginya ungihingia muhetwa waku na Ngai no nginya ungitungatira Ngai tondu Ngai agwetete we ndungata ya Ngai ngimenya ndaterire Sunday ige kanitha azirika magathie nie ngeikara hauja tondu hindi ciothe ndiona murigo uyu ni tanie kanitha murigo hakwa wothe ikuite tondu ndakuri hingura ndio kaga Sunday kwanja gira muthiite na mbere akaigua kiwa na mumenya mutindihite nyumba riu ndi ndathuraga giconoko kiu ite kumenya ati Saitani arenda nigetha njoke na kuria thi nigetha anine mutore wakwa na wira wa moko makwa Farothi ni tungetigania nawe haha tondu kindu kia mbere nie ndina nigetha atingerie ti kuhingia muhetwa nie kindu kia mbere giothe nyambaga kuroka kanitha-ini kiroko thaa 11 kana thinacara ngaroka kanitha-ini ngena mahoya na hindi ciothe ngerokire uguo nie thaa ithatu ndarutaga wira wakwa ithaa rimwe tu ithaa rimwe ni njiganite kuona mbeca iria ndirabatara na ni njiganite gwika maundu maria ndirabatara no mathaa maya mangi mothe ndamaheaga Ngai na Farothi thira witu inyu ni twariganirwo na ndari na andu mariganirwo ni muhetwa mehetire na Ngai ringi na ni andu me murimo ringi merire Ngai mothe ninge kaingira ndege yo na nginya murimo mothe ninge kamaundu maya wakinya kuo kiriganirwo ni mehetwa ria weheteire Ngai nikio rona nginya ringi mawira maku maundu maku ni marugamire ta hingia muhetwa ucio wereire Ngai wona maundu mangi na ndugutindo kimabosi renda cokire Farothi nigo ndakwira ndari na ciringi 700 Ngai akinjariria kinjira ndirenda uthie kuria murimo uthie unjethere handu hagoka kigongona nikio ndaiga maundu maya mothe riu ni ndiramona na njira ingi ndathie kuo ngietha kiwanja ngiaga Ngai ndakinya mucii Ngai akinja ngwiririo coke kundu kuu ni kwina kiwanja giakwa ngicoka kwa ithaa ria thaa 7:08 ngikora mundu wetagwo Deani Muriu no ndioina ona mbere ona ndiamonete ngimurie kundu guku he handu ingiona horo ya gutungatira Ngai tugithie kuu ndanengere mundu ucio mbeca akirega na ni tukwaritie niguo cokia kinjetie mbeca icio ciringi 700 tondu ndamurite ambonyite mbeca ici ndina cio icio ingi niguka nacio ndaga hoi-ini kinjia ke mbeca ciaku akinjokeria 700 na ni ndirikanaga hingo yo anjokeria niguo ndathire ngietha riu handu hau twakire Ngai hau riu turi Farothi na 700 na ni ndarite u ndatigetie 500 na ndacoka ngira Ngai nie ni nyonire kiwanja kiria unjirire riu mwathani he mbeca cia gugwakira kigongona na ndira kwira murori wa Farothi wa Thayũ TV uguo tureka ni uria Ngai endete twike na ndacoka ri ndathiaga hingo mahoya kanitha ingi wi hau neighbor o hau riu turonie kiwanja niho ndathiaga mahoya nie yari thimu yakwa ya mbere kwaria ke njuge ma nie ndiarite na thimu ya mundu wi murimo na Ngai akurathimage Farothi na ciana ciaku ni igathii ku ona we ni uguthii murimo ndungihota guturira andu aria angi njira we wage gukamigerera na ni ndirikanaga hingo yo mutumia umwe nie ndamona ringi etagwo Nancy akinjira hingo ni wandehete kigoco akinjira ngari yake iragwire irathira na Ngai akoretwo akimwariria andathime ta imagine mbeca iria andumeire to andoragia Reverend Kefas ici irutagwo atia katumira Western Union iria andumeire na mwenye ici irutagwo atia icio mbeca nicio twathire nacio hau na tungithio gwaka kigongona kanitha kihingo hindi ya COVID na Ngai ndatutiganirie na wi haha ona uguo tureka haha Farothi tamakora hingia uria Ngai endete gwiko tamakora hingia kiria Ngai aritie na hingo ndathia una 700 tondu ndetire brother ciakwa hingo kiroko ngimwa ni ndeka mathabu makwa ndona ni ndutaga wira na nyonaga mbeca nyingi makiri 100 no mbeca icio itire cia ndeithia ona muthenya ona mwe na kuma muthe ni ndeka ate ni nguhingia muhetwo ria ndereire Ngai ni ndeiga ndikwamba kuruta wira ringi ndamba guthi gutungatira Ngai tamaka Farothi ria ndetekeririe uguo mwana wakwa akihona Ngai agika ati agitura njira ingi cia maundu macio rende tukirie tu gutuika muhunjia ringi to kwa wira waku ni we wagite gwika uria Ngai endete wike no ngika maundu mangi na ndwabata gutinda ukihoerwo ringi ni muhetwo ucio wagite kuhingia no ngihingia maundu maku no kugacira mangigacira ni kumanagia na hau Farothi thiri wa COVID ni Ngai ndari andiganiria family yakwa igikena thayo ciana ciakwa ikigena thayo tondu ni ndatigingirie muhetwa wakwa na Ngai ringi kire kiraria muturire waku ni kwaga kuhingia muhetwa uria muhitanire na Ngai Deuteronomy 23:21
Deuteronomy 23:21 shokarithia maathani 23:21 Ungikahita mwihitwa kuri Jehova Ngai waku ndugekire muhuthia kuhingia mwihitwa ucio nigukorwo Jehova Ngai waku ndari hindi atagakurio ndu ucio na ni ugatuo ni wihitie. Ungikahita mwihitwa waku ndugekire muhuthia kuhingia mwihitwa ucio tondu Jehova Ngai ri nagakuria mwihitwa ucio na gutire hindi Ngai akaga gutua ati we ni wihitie. Farothi niki gitumaga mundu ehite ndungihota gutariria gukaga kiundu ukona haha ni mwihitwa tamakazigo icio akena mwihitwa ucio tiwe wikagira thiini waku ni Ngai wendaga agikire thiini waku nigetha ohingie nigetha ringi ri agukirie gikiro kiu kingi no mothe uguo ri Ngai ringi arona mehia maitu ni mehitwa twehitirie ati ni tukahingia Farothi tukiaga kumihingia mothe Ngai arona wewehia tondu Ngai ndatigaga kuria mundu mwihitwa na Biblia ni kaba kwaga kwihita gukira kwihita wage kuhingia mwihitwa ni mwiroreri witu wa Farothi wa Thao TV taririkana ni mwihitwa uriku ucio wehitiire Ngai arona hingi wewehia thiini wa muturire waku hihi toko werire Ngai mwathani ungikanyambararia ningeka kiundu kina ukiriganwo ni gwika uguo na nikona Saitani ni ahuthagira mwihitwa iyo gutura ahinyagirie muturire waku naguo. Tathomera kiria athomera Arawi 7:16 Arawi 7:16 pole about thomera ndari 32 Riria mundu angihita mwihitwa hari Jehova kana ehite mwihitwa wa kuhinga muhingo na undu wa kiraniro ndakanericukwo na no nginya eke maundu maria mothe ehitite. Tacokera hau Farothi Riria mundu angihita mwihitwa hari Jehova kana ehite mwihitwa wa kuhinga muhingo na undu wa kiraniro ndakanericukwo na no nginya eke maundu maria mothe ehitite. Riria mundu ekwihita mwihitwa hari Jehova na ehite na mwihitwa wa kuhinga mihingo tondu hindi ciothe twehita mwihitwa ri Farothi no twikagira mihingo mundu ucio ndakanage kwaga kuhingia mwihitwa ucio kindu giothe weire Ngai no nginya ungimunengere tondu mwihitwa ri ni utumaga maundu maitu kana ugatuma maundu maitu magie na mihinga thiini wa miturire itu na ndiraria na andu ringi ona mena mehitwa na Ngai ona gukindu Farothi uguo mothe mehiteka tondu ndeigaga nie ngutwika muhunjia nie ngutwika sister nie ngatwika kina thiini wa nyumba ya Ngai ucio kugakora atiriri maneu mathiini wa muhitwa ucio ona gukindu nginya meragira Ngai nie mwathani ngutwika intercessor na ndiraugeragia na Ngai ri wothe wari innocent kana ndwari innocent wari mwihitwa niguo amwe itu twihita twi thina-ini twiragira Ngai maundu maingi baba ndona wira muro wa mbere wakwo wi waku gutiri hirite karuta taithi reke mbeca ciuke kambia kuga economy yabatite Ngai ni ugubatara ku understand tira igana maundu igutwikaga Farothi yes tukiranagira kindu uguo tukaga gukinengere Ngai no Ngai igati ndagatiga gutwitia tondu kamagati kuringirio waringiririo ni mundu no Ngai ndakwiraga ati njirira kindu kina togwithi ndona ni thina uria ndanona ni undu wa kwihita mwihitwa ngaga kuhingiria Ngai ati mwathani ni ngugutungatira ni ngatwika pastor ni ngatungata andu aku mwathani ahe matu ndathire kuriganirwo umuthi ni ndigena Farothi uguo ona magite gutherema ni tondu wa mihitwa uria mehitiire Ngai tamakaringi ungihingia mwihitwa ucio ungiona ugitherema ithe ni twite uguo iga Farothi ni twitagira Ngai mwihitwa kwa sababu na thina ri ri kindu tangirira Ngai tucoka tukariganirwo in fact kuri andu meguthikirithia bari no mori Ngai kari nie kwaragiria tondu ni ukoretwo giciria no ukona Ngai tatangitindania na muhito gucio ugatire nginya Ngai ni ariganirwo Ngai ndatindagiria undu umwe we Ige witwa ni ana kiwiranire ni ona tugukira ha mundu eranire mwana na ndari ungi Jabitha akimuneana mothe uguo ndio igana nginya maiga pastor ni eranire kina na ndiari kindu kingi tomaka mwihitwa ucio no utume
uri kihingo ya kuhingirira thimo ciaku andu ingĩ ona twagĩte gũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa mwĩhĩtwa ũyũ ũthia na reke ngwĩre barothi ĩnĩ oko ũngĩhĩtĩra Ngai mwĩhĩtwa ũthiaga Ngai oko he kĩndũ gĩgĩtekagĩra nĩ akũririkanagia ona wathiĩ ũkona ũkapuza we iyo nĩ kũpuza hagatiaga kaũndũ ga gũtũmũririkane hatiaga kaũndũ ũkona kĩrĩa weranĩire ũkona Ngai ta kĩo gĩkĩ ũkarikana nĩ ma nĩ nderanĩire no nĩ ndĩtwara Biblia kwanza nĩ mũhũthia ndũkanekĩre mũhũthia tamaka ithuĩ nĩ kũhũthĩrĩria Saitani endaga tũhũthĩrĩrie mĩhĩtwa ĩyo nĩgetha atũre anyitĩte mawĩra ma moko maitũ nayo tamaka tugerĩire Ngai tiga kũhũthĩrĩria tiga gũtinda ũgĩkũhũthĩrĩria rĩngĩ kĩneane harĩ Ngai na Ngai rĩ nĩ kũrathima wĩra wa moko maku Alawii 7:16 Alawii 7:16 aya Mugwanja 16 no rĩrĩ angĩkorwo iruta rĩake riumanĩte na ũndũ wa mwĩhĩtwa ehĩtĩte kana nĩ rĩa kwĩyendera rĩ tathie pole barothi 15 tacoka nĩ 15 nyama icio cia iruta rĩu rĩake rĩa ũiguano rĩa gũcokia ngatho no nginya irĩo mũthenya oro ũcio ikarutĩrwo Jehova ndakanatigie gĩcunjĩ ona kĩmwe gĩkinyie rũcinĩ no rĩrĩ angĩkorwo iruta rĩake riumanĩte na ũndũ wa mwĩhĩtwa ehĩtĩte kana rĩa kwĩyendera rĩ iruta rĩu rĩkarĩo mũthenya oro ũcio akarĩruta no kĩrĩa gĩothe gĩgatigara no kĩrĩo mũthenya ũyũ ũngĩ bũrũri nĩ gũkorwo igongona rĩa kũhingia mĩhĩtwa gũkaharĩria igongona andũ arĩa mehĩtĩire Ngai ũndũ gũgakorwo na igongona ta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩa gũka kũhingia mĩhĩtwa ĩrĩa andũ mehĩtĩire tondũ icio nĩ metĩkĩtie atĩ mĩhĩtwa ĩno rĩ nĩ yahingagĩrĩria maũndũ mao na Ngai rĩ nĩ oragia mĩhĩtwa nginya ũmũthĩ ũguo koguo o enyewe rĩ nĩ makorwo na igongona rĩa kũhingia mwĩhĩtwa na rĩngĩ nginya kanya-inĩ gaka tũraria rĩ nĩ igongona nĩkĩo gĩtũma Ngai atũrehaga na twarie maũndũ-inĩ maya nĩgetha we kĩrĩa weĩire Ngai rĩ ũgĩe na ũndũ wa gũkĩhingia ta igongona rĩrĩ na nĩkĩo Ngai atũrehaga twarie kiugo gĩkĩ na tũheane thĩinĩ wa tũhe haha barothi wa Thau TV nĩgetha ũhingie mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtĩire Ngai rĩta igongona rĩaku ũrĩnengerane kwĩ Ngai ũmũthĩ nĩ andũ igana ũmũthĩ ũguo barothi mangĩtĩkĩra niĩ rĩmwe makaga na nĩ ngwĩra mũndũ rĩmwe niĩ he mũndũ ũkaga kanitha-inĩ rĩngĩ akĩhĩta kĩũndũ ngamwĩra tiga aca tiga gwĩka ũguo tiga kwĩhĩta tondũ ũndũ ũrĩa ehĩta barothi ũmũthĩ ũngĩhĩta ũndũ rĩ Saitani ageragia biũ ndũkanae ũndũ ũcio wage gũkinyanĩra gũgoka ihĩngĩca tondũ amenya kĩrĩa gĩgũtũma rĩu atũrĩa ũkagĩa wĩra gũoka ndwari ũkagĩa wĩra gũoka ndwari nĩgetha ndũkanae gũkinyia mwĩhĩtwa waku ũrĩa wehĩtĩire Ngai na niĩ nĩ ngeragia mũno kũmera tiga eterera na nginya kwĩ mũthĩ ũguo nginya ona he mũndũ ũngĩndĩarire ũguo tau he mũndũ ũngĩrĩgĩte kũnjĩra pastor niĩ ingĩgathiĩ cira-inĩ ũyũ handũ aciraga cira wa mirioni 1 hotane pastor niĩ ũrĩa ngĩka kanitha-inĩ niĩ rĩu nĩ akiugĩte akanena mbeca ciake nuthu ngĩmwĩra tiga ndũkanehĩtie ũguo ngĩũka nja mwĩhĩtwa ũcio rĩu rĩ ona ũmũthĩ ndimuonaga kanitha rĩu tatio mwĩhĩtwa ũcio rĩu ari ũguo tondũ na thĩna tũkĩhoya mũno na nĩ ndika nginya kũndũ thimũ yakwa yakuire yagũire ĩrĩa ndarĩ nayo ĩkĩgwa hingo ndamũhoyagĩra nyũkana yothe negĩthira ngĩikara thikũ ta ithatũ itarĩ thimũ tondũ nĩ twahoire mũno ndamũrĩragĩra Ngai nĩ twarĩire Ngai mũno nginya ũmũthĩ ũndĩ ndamona kanitha ũmũthĩ nĩ andũ igana nginya ũmũthĩ ũguo ona tũrarĩrio ũmũthĩ ũguo rĩngĩ ona matigire meranĩra kũndũ kanitha-inĩ makĩranĩra kĩndũ na magĩthama no Ngai ndatigĩte Ngai ũrĩ waku rekio ngwĩrie barothi ũmũthĩ ũguo nĩ tũnyitagwo rĩngĩ nginya nĩ roho wa kũrũra makanitha ũkonaga tarĩ kanitha ĩna thĩna aca niwe wĩna thĩna rĩngĩ weranĩire kũndũ kĩa mbere ũkĩaga kũhingia gũgĩũka mathĩna ũkiuma kanitha tondũ pastor rĩngĩ nĩ agwĩtia ũgĩthiĩ kanitha ĩngĩ ũkĩranĩra ũgĩthiĩ kanitha ĩngĩ ũkĩranĩra kĩndũ ũgĩthiĩ igongona-inĩ rĩngĩ fulani ũkĩranĩra kĩndũ rĩu ũmũthĩ ũtũraga ũthiũrũkaga kanitha ona karĩ kanitha ĩcenjagia maũndũ maku na nĩ kwĩra kanitha mũndũ ũratwĩrorera haha ũngĩhie kwa Ngai ona kanitha wathamĩra no kwa Ngai ũngĩranĩra kũndũ gũkũ ũcoke ũthiĩ kũndũ kũngĩ Ngai ndagatiga gwĩtia atĩ tondũ weranĩire gũkũ wagĩrio kwa Ngai na nĩkĩo andũ aingĩ twĩna thĩna bũrũri wa gũtũra nginya tũthamaga makanitha
tondu turena gatari makanitha mena thina no ni ithuĩ twĩna thĩna nĩ kũrĩ na mwĩhĩtwa nĩ kũrĩ na maũndũ Ngai atũria ona nĩ akĩrĩ na mũndũ rĩngĩ wereire Ngai na nĩwe wega biũ akĩmwĩra Mwathani nĩ ngũtũra ngũtungatĩire mũhunjia na akiuma thĩinĩ wa maũndũ-inĩ macio na agĩthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ mĩhĩtwa ĩyo nĩ ĩrĩaga mũndũ kwanja gũtirĩ mwĩhĩtwa mũruta wa gũtungatĩra Ngai Barothi ũcio nĩ mwĩhĩtwa ũngĩkũrĩa no ũrĩa ciana ciaku tũrakĩona bamĩrĩ ya mũndũ wetagwo Eli ĩgĩthira nĩ arĩa ya mwĩhĩtwa nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ kinyume na ũrĩa Ngai endete nĩ ũndũ wa gũthaka na kĩgongona Barothi mĩciĩ mĩingĩ na maũndũ maitũ mathirĩire na mawĩra maitũ mothe mathirĩire kĩgongona-inĩ mĩrimũ mĩingĩ twĩ nayo yumĩte kĩgongona-inĩ matũngĩcugurikĩra kĩgongona-inĩ na tũhingie mĩhĩtwa itũ na Ngai maũndũ mangĩ ona ndwabata gũtirwo kĩigĩrwo moko mangĩũka meherete Judges 11:30 atirĩrĩ bũrũri 11:30 producer nĩ nĩ arigwo nĩ kĩndereka thimũ-inĩ ndamenya verse ici ciothe ya ndĩracicĩvu tondũ rĩrĩ tũthomithagia maũndũ haha tũgacoka tũkariganĩrwo ũgacoka ũgakorwo nĩ ũndũ ta ũcio rĩu ũkeiraga atĩrĩrĩ nĩ twathomire hĩndĩ twathomete no gakora ũndũ ũcio nĩ ũrakũ affect na verse icio ndaciandĩka ciothe acio na ndĩracikobia ndĩcitũmĩte direct nĩ tondũ ndingĩenda ngakinya handũ iriganĩrwo nĩ thia rĩmwe ona niĩ ngageria gwĩka atĩ tondũ harĩ andũ nao mathikagĩrĩria ngageria gũkĩmahunjĩria ngaga verse nĩ iriganĩire Jeta wikara ngĩcigaga nĩkĩo producer arona ngĩrora maũndũ haha atirĩrĩ bũrũri 11:30 11:30 tondũ he andũ aratakwo mehũkĩra ikwĩra makanjĩra tuire nĩ ha tuthomere thaa ici tuone rĩu ũgakĩona nĩ maragĩbatara ũgagĩikara wĩbangĩte 30 nake Jefitha akĩhĩta mwĩhĩtwa mbere ya Jehova akiuga atĩrĩrĩ ũngĩneana Amoni moko-inĩ makwa rĩ o kĩrĩa gĩkoima nja na mũrango wa nyũmba yakwa kĩndũnge rĩrĩa ngacoka hotanĩte kuma kũrĩ Amoni gĩgatuĩka kĩa Jehova na nĩngakĩruta gĩtuĩke igongona rĩa njino tathi na mbere nake Jefitha agĩgĩthiĩ kũhũrana na Amoni nake Jehova akĩmaneana moko-inĩ make agĩthũkangia matũũra 20 kuma Aroeri nginya gũkuhĩ na Minithu o nginya Abeli-Karamimu ũguo nĩguo Isiraeli matoririe Amoni hĩndĩ ĩrĩa Jefitha acokire gwake mũciĩ kũu Mizipa rĩ no wagĩũkire kũmũtũnga tiga mwari andũ ndirikanaga mũno rĩu rĩ akĩmũinagĩra na akĩhũraga tũhembe nake yarĩ mwana wa mũmwe tiga owe wiki Jefitha ndarĩ na kahĩĩ na kairĩtu rĩrĩa amuonire rĩ agĩtembũranga nguo ciake agĩkaya kiuga atĩrĩrĩ woi mwarĩ wakwa nĩ wandua mũndũ mũthĩnĩku na mũnyamarĩku nĩũndũ nĩ ndĩhĩtĩte mwĩhĩtwa harĩ Jehova ũrĩa itangĩaga kũhingia nake agĩmũcokeria atĩrĩ baba we nĩ wehĩtire mwĩhĩtwa kũrĩ Jehova njĩka o ta ũrĩa weranĩire kuona atĩ Jehova nĩ akũrĩhĩria harĩ Amoni thũ ciaku ta imagine nginya ũyũ ndarĩ ho akĩhingia mwarĩ ũmenye ndarĩ ho akĩhĩta na nĩgũta kwaria hau hanini Jefitha rĩ ũmenye Biblia igĩte thĩinĩ wa Judges 11 ũngĩka atĩrĩ ũngĩthoma rĩ Biblia igĩte arĩ wa mũthuri wetagwo Gileadi na aciarĩtwo nja wa kĩhiko na ariũ aithe rĩ anenehire mũno rĩ makĩmũingata makĩmwatĩrĩ ũmũthĩ gũkũ ndũkũgaya gũkũ tondũ rĩu wĩ mũtumia wĩ mwana wa maraya na kumanagia na hau rĩ koguo Jefitha rĩ agĩthiĩ akĩnyitana na andũ matarĩ kĩene akĩũrĩra indo aithe na nĩguo kwagĩire mbara rĩ nĩguo Jefitha rĩ na rĩtwa Jefitha rĩ minĩte Ngai nĩ ahingũraga ona ndĩra kwĩra andũ ona me hau Ngai nĩ ahingũraga rĩngĩ andũ maingatĩtwo nĩ maũndũ ona niĩ nĩ ndĩroraga ngona Jefitha ona niĩ ndĩingatĩtwo nĩ andũ a gwitũ na ngatuĩka ndirĩ mũgũnda atĩ tondũ niĩ ndarĩ mwana wa gũcokio mami witũ nĩ gũtwatetwo ndarĩ mwana wa Single mother na andũ arĩa monaga maũndũ ta maya Barothi Ngai akoragwo hamwe nao na Jefitha ũyũ rĩ rĩrĩa mathire mbara rĩ ndikwĩra gũtarĩria mũno rĩ Jefitha nĩ agĩire Ngai mwĩhĩtwa akĩmwĩra Mwathani ũngĩgateithia hingo rĩu acokio nĩ andũ aya tondũ ambie kũmũria mũngĩkanjokie mũciĩ rĩ mũkandua kĩ akĩmwĩra nĩ ngagũtua mũthamaki wanyu mũndũ ũkũingatagwo nĩ ũndũ wa kapointi igĩrĩ cia mũgũnda rĩu nĩ atuĩka nĩwe mũgai wa mĩgũnda yothe nĩ atuĩka president nake Jefitha rĩ ekĩire Ngai mwĩhĩtwa akĩmwĩra Mwathani ũngĩgateithia hũrane na Amoni aya ndĩmahũre
mahĩtia marĩa manene mũndũ angĩka thikũ ici nĩ kuga akaigithia rũciũ, na rũciũ rũtikinyaga. Tua itua rĩu kũigithia ũmũthĩ na Mali Safi Gardens Limited. Twina plots cia 50 by 100, ndagĩka 45 kuma Thika Town na ndagĩka 20 kuma Matu Town. Plot ici tũrendia ciringi 200,000, deposit ya ciringi 50,000 na icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Nĩguo kwĩgĩra plot haha, hũra thimũ kũgerera 0798 008 008, warie na Faruthi kana warie na Kimani kugerera 0723 734 771. Mali Safi Gardens, ũka ũigithie, wĩgĩre na title deed, wĩtũrĩre na thayũ. Thogora ũyũ wa 200,000 nĩ inclusive of title deed. Ndakena nĩ kuona o ũrĩa mwahete promise thutha wa kahinda gatarĩ karaihu title yakwa nĩ ngamĩona. Na rĩu ĩno nĩ weno, na ndakena nĩ mũno. At least nĩ ndona fruit of my labor. Mali Safi Gardens. Mali Safi. Nikuga na gwĩka. Nĩ ndetĩkia aya nĩyo. Ona ũkĩndũ maigĩte mwathani rĩrĩa ngahika igongona rĩrĩa rĩa mbere rĩrĩa ngona mũthuri, mwathani igongona rĩu nganeana thĩinĩ wa nyũmba yaku, nĩ ngakũhe kĩndũ. Mwathani ũkandeithia ngũre mũgũnda, mwathani mbeca cia mbere nĩwe nganengere. Ũguo nĩguo Jefitha ehĩtire na Ngai akĩmũteithia. Na nĩguo kwĩra andũ nĩ wega mũno kwĩhĩta mwĩhĩtwa, no nĩ ũru mũno kwaga kũhingia. Okorwo kĩndũ Ngai Faruthi arũgamaga nakĩo nĩ mwĩhĩtwa. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai acũthĩria ona mwĩhĩtwa atĩ mũndũ ũyũ anjĩhĩtĩirie ũũ, mwĩhĩtwa nĩ ũtetagĩra mũndũ. Andũ aingĩ twĩ ũũ tũrĩ kamaka nĩ mwĩhĩtwa ũcio ũtũteteire. Gũkĩrĩ andũ nginya mehĩtaga. Niĩ ndiũĩ mũndũ ehĩtĩte mwĩhĩtwa na njuĩrĩ yake arĩ rasta Thika. Tena njuĩrĩ yake Eni ũgĩkĩta mwĩhĩtwa na njuĩrĩ yaku. Eni ũkĩiga njuĩrĩ ĩno ngenje kana Ziriri ka Samson njuĩrĩ yake akĩra mwĩhĩtwa. Akaiga njuĩrĩ ĩno niĩ ndikenja na ngenje mĩaka 5 yathira ĩgakorwo na mwĩhĩtwa. Faruthi ũngĩthiĩ ũthake na njuĩrĩ ĩyo kwisha. Gũkĩrĩ andũ nginya makona biacara ciao cina mwĩhĩtwa. Ũkaiga biacara ĩno yakwa ĩno nĩ yakwa na Ngai. Taithi yakwa yothe na indo ciakwa ciothe ndĩtwaraga kũrĩa. Mũndũ ũngĩ ũka aume na kũwĩte aiye indo ta icio, ũmenye indo icio ciothe nĩ cia mũiywo Ngai. Kĩndũ gĩothe kĩagĩa mwĩhĩtwa Faruthi gĩkorwo gĩ kĩa Ngai. Kĩndũ gĩothe wekĩra mwĩhĩtwa ĩrĩ kana studio ĩno nĩ ya Ngai rĩu. Watchman, mũndũ wothe ũkũmĩgitĩra, mũndũ wothe ũkũmĩorota nĩ wa Ngai. Na nĩkĩo Ngai arũagĩra andũ metagwo Arawi, athĩnjĩri Ngai. Faruthi nginya mbara ingĩ niĩ ndĩ pastor ndiabata gũtinda ngĩrũĩrĩra. Apana. Ngai ũrĩa niĩ ndĩhĩtĩire kũmũtungatĩra, we mwenyewe nĩ andũĩrĩre. Na ũmũthĩ ũguo rĩ mũndũ wetagwo Jefitha rĩ, Biblia ĩiga atĩrĩ Ngai akĩmũteithia akĩrũa mbara na akĩmĩhotana. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana maratũthikorera mbara cia thĩna, maratũthikĩria mbara cia thĩna. Ngai nĩatũmĩte macirũ na macihotane, no nĩ mariganĩirwo nĩ mwĩhĩtwa. Jefitha Biblia ĩiga kĩrĩa kĩamũtũngire nĩ mwarĩ ũrĩa endete, kamaka kĩrĩa wendete mũno. egwĩka atĩa rĩu? Tiga kũmũneana. Koguo nĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ mwĩhĩtwa rĩ, mũndũ wothe wĩhĩtaga nĩ harĩ thogora. Nĩ harĩ, You have to pay the price. nĩ harĩ thogora mũnene. Tondũ akiuga kĩrĩa gĩkandũnga rĩ, nĩ angĩeciria nĩ mwarĩ. Ngwĩciria ndangĩeciririe. No igua nĩkĩ Ngai aramũnengere kĩu kĩa mũmwe. Ona sana arakĩneana na Samũri na nĩ wa mũmwe. Rĩu nĩkĩo Biblia ĩiga nĩ kaba kwaga kwĩhĩta. Ũikare ũguo ona nĩ gwĩka reke ndige kwĩhĩta. Reke thiĩ njĩke tu. No ndikwenda kwĩrĩra Ngai ũndũ itakahota kũhingia tondũ Ngai ndagatiga kũnjĩtia. Ta imagine amũria kana ndathĩnĩka rĩ, onire handũ hone ũhotani, onire kĩeha, akiona rĩu niĩ no nginya nengerane mwana ũyũ. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana mahotanĩirwo mbara nĩ Ngai, nĩ andũ aigana marũĩrĩirwo mbara na magatoranĩrio nĩ Ngai, no nĩ maregire kũhingia, nĩ maregire kũnengerana. Kĩu merĩire Ngai nengerana, kĩu merĩire Ngai gũtanathiĩ na mbere na gũthũkia mawĩra ma moko maku. Ona harĩ kĩrĩ mũndũ ũngĩ ndĩrona mathaa maitũ tarĩ gũthire marathiĩ harĩa Jona akĩrĩ na mwĩhĩtwa na Ngai. Tathomera Jona 1:16. Jona 1:16.
Mona oguo andu acio magitigira Jehova muno na makirutira Jehova igongona na makihita mihitwo mbere yake. Nake Jehova agiathiriria thamaki nene muno imerie Jona, nake Jona agiikara nda ya thamaki iyo matuko matatu. Ona tiga Farothi gwiciria uhoro wa Jona na maandiko maya nitumoye wega muno. Hindira Jona atumirwo ni biakithie tari cici. Riria mundu etagwo Jona etikirire ri we mwenyewe ri Biblia yugite we mwenyewe agitikira rigetha aitioro akiuga ni ndina thina tondu tugaga hindi ciothe twaremera kiugo kia Ngai tutuikaga murigo hari andu. Farothi ona andu ingi orona makigieka kiria mekite atiri ni kwaga kuruta wira wa Ngai nikiona memerigo ya kuheo ni andu mangitikira tu kuruta wira wa Ngai na metikira gutungatira Ngai. Farothi matingihoya ringi matingituikira merigo ringi mathina make ni toy nginya kihumo giamo ona kile kingiosta kumanina no ni kwa gwitikira andu aria monire uria meikabu ya horera ri Biblia yugite atiriri o enyewe mehitire mehitwa na makirutira Ngai igongona. Farothi no ehenderia moritu moka hindi wakona macira wa mathira ri hindi wakona moritu ri wona ati maundu maku ni mathii wega ri kire wamu ni gwika ri ni kuhingia muhito waku na Ngai kana ukarutira Ngai igongona na kumucokeria ngatho. Hindi ria Ngai akuhoreria moritu, hindi ria Ngai ahoreria makumbi, hindi ria Ngai ahoreria bara cia family nigetha kumutambura Ngai tikuga turutagira Ngai tondu ndari Farothi no njira imwe ya kuhe Ngai indo ni kumuonania ati ni turamwihita ni turamwihoka ni turetikia ati kiria giothe twina cio ri no tuhete ni turetikia atiriri ati Ngai ri niwe warua bara citu tukamwambaria igongona ria gucokia ngatho tondu tani ni njui Farothi ati ni turarua bara cia ni tugucitoria ngakora igongona inene muno haria ria kwambaria Ngai na kumura mwathani we wikite u niguo kogwaku na hinya waku no rimwe Farothi ni turiganagirwo tukaga kwambaria Ngai tukaga kwihingia mihitwa itu. Farothi ri ona mwenyewe ri niwe nguga ni hitite muhitwa na njuri yake Act 18:18 atomo 18:18 Ngai ndona kijiko botige nayo tiga nayo leule tulikine no emwe tutigatire tumahangite ni hari maundu mangi tuma Ngai rathime mawira ma moko maku. Producer jetikira thomerwo tu iyo Deuteronomy 16:14 Deuteronomy 16:14 na ndarekia nayo ndahinga Deuteronomy 16:14 rega atiriri kenagira giathe kiu kianyu inyue na ariu anyu na airitu anyu na ndungata cianyu cia arume na cia andu anja na arawi na andu akungi na ciana cia ngoriai ona atumia ndigwa aria maturaga matura-ini manyu kunguyagirai giathi kiu kiamuritwo ni Jehova Ngai wanyu ihinda ria mithenya mugwanja muri handu hau Jehova agathura nigukorwo Jehova Ngai wanyu nyakamurathima magetha-ini manyu mothe mawira-ini manyu mothe na moko manyu na kio gikeno kianyu nigikaiganira. Hau ona no tugetite tugitariria muno undu ungi ungituma Farothi urathimwo ni hindi ciothe twarora ciana cia ndigwa na Farothi we ni kuri na kihoto giaku gia kurathimwo ino ni mone twaga kihoto Farothi taru ni njiraga mundu atiriri nginya andu aria tutungata nao tanyonie kihoto giaku we kingituma urathimwo nyonie ni kiwikire Ngai kingituma we mwenyewe akurathime ni maundu mariku macio wikite ni ciana cia ndigwa ne atumia ndigwa Farothi uhorete nigetha urathimwo he maundu maya Ngai ethagiriria kirathimo how direct ona gutira mukibicana ndwabata gutira ukihoerwo gwika maundu maya guthii guteithia andu aria maremetwo guthii kuhe ciana cia ndigwa irio guthii kuhe ciana atumia ciana cia ngoria irio kuu ni kindu gia gutuma tu Ngai akurathime. Na Farothi mawira ma moko maingi maitu mathukire tondu Ngai nyoe ona arathima mawira ma moko maku ukuya we nyika ndori na mundu ungi ungigayana nake indo icio ndori na giathe kingi ungihingia indo ciaku Ngai akona na ni ngurathima Farothi anyita ngiri ake 10 na mutumia wa ndigwa kavandali me Farothi tondu we wi mukari na ikiona mawira ma moko maitu Farothi maturite marumitwo ndikie no ndiari wa ndigwa no ni tandari wa ndigwa Farothi ni njui ruo na okohe kindu Ngai enjiri ni mundu angihota ni guka kungaira njira ndarite na ni ndigagwo ndu mokaga
na kuu mundu hota kuma na kuginya muguruki oke gukoya njira pastor gia kuria na he mundu ungetangi mukora tondu Ngai ni oyo ndi murigo ucio no ndi ndatuika wa ndigwa no ni ndarerirwo tondu ni ndiretwo ni mutumia wa miaka igana ona ke ni kuhewa heagwo koguo hindi ciothe ri maito maingi ni maria twakumagirira rangi kahituka koguo ni njui ruo rwa kuhuta ni njui ruo rwa kwaga ni njui ruo rwa guthinika koguo ri ni ri ne ngoka gukonia haha thiini wa atomotia andu othe mehokagirwo kuheana indo ni ngakonia haha thiini wa Biblia ti andu othe Ngai ehokeire kuheana indo ona kike mundu nginegio kindu kia mwana wa ndigwa ri na ndaigua ruo twakiona haha mande andu matana roho mutheru wa Ngai andu na mena roho mutheru wa Ngai ehuri na roho mutheru wa Ngai ni Ngai ehoka amagu ni kwihokera kuheana indo icio ona tuheana haha nginya aria nginya kwi mundu ngiho wheelchair ari na Ngai baruthi Ngai akurathime tondu wewe muhokeku na Ngai ature arathimite wira wa moko maku undu ucio wikaga toro uguo we Biblia-ini na ni wa gutuma wira wa moko maku rathimo riu matinde makiuria na kwi baruthi arathimo niki ni maundu maria athiete gwika magutuma kirathimo kio kenyewe kimukore ni murango uria hingurite wa irathimo ringi toko we ni we hingite murango wa irathimo ciaku nikio na mawira ma moko maku no guthuka marathuka garuruka riu Toy. Mwathani ni twagutia muno ni twarathima ni twaria kwithiru Ngai ni thengio Ngai ni tondu ni watwarire na kiugo giaku Mwathani ni watwira Mwathani ni wega kwihita mwihitwa Ngai na kuhingia riu Mwathani gituhe hinya wa kuhota kuhingia mihitwa iria Ngai we muthamaki watwirire Mwathani ni twagigutia ni tondu ni ukurathima mawira ma moko maitu ni ukurathima muthamaki mwiroreri wa Baruri wa Thayo TV na haria hothe ari Ngai aria mohetwo ni mihitwa muthamaki ni twamahoera o hinya wa kutuma mahingie mihitwa iyo uguo niguo muthamaki twahoya na nigetha mawira ma moko mao na nigetha family ciao muthamaki gacire thiini wa ritwa ria Jesu ni twarathima Baruri wa Thayo TV ona haha arahingia mwihitwa uyu Ngai itikira muthamaki kumuhe hinya itikira Ngai kumuhe hotani thiini wa ritwa ria Jesu ni ndahoya mwiroreri wa Baruri wa Thayo TV ate Ngai ni ugutuhe hotani mawira-ini ma moko maitu muthamaki ni ugututeithia kurũgamana ciana cia ndigwa na ciana cia ngoriai na weka ũguo Ngai rĩ muthamaki ũhingũre mĩrango ya irathimo citũ na nigetha muthamaki tũtikanae gũkaga ni ndarathima aruti othe a Baruri wa Thayo TV tũgĩthiĩ na mbere muthamaki rĩ reke hinya waku Ngai na kũri waku wonekane thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki ni twahoya tukiumagara ni twaregana maroho mothe ma revenge iwe ringi miturire itu hitha ciana citu hitha family citu uguo niguo Ngai twakuhoya o thiini wa ritwa itheru ria Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen. Wow, good. Kana gwitikirie uheane namba ciaku ni nda mundu ngigwo na kuruta offering na toro uguo tu na mundu ngigwo ni arenda mahoya mundu ngigwo ni arenda gugukinyira hihi na kiurio giothe kana na mundu enda kumenya kuria angikuruta ndukimuhe namba ya thimu. Namba yako ya thimu ni 0727 397608. Nicokere ingi. Namba yako ya thimu ni 0727 397608. Alright. Ndikuwa utarije kuria kanitha uri tondu ama uri matiganite ungikora tuigatetwo njara twakuheire direction ri ukoreite cie njara speaker njari no tu blame ni juike ni record mweru kono ni kore twakirumiria tabarĩra citu cia Thursday mwiroreri ni kumenya tura fundraise kugura kia gia CCI umoja 3 rungu rwa mutungatiri Mwaura na Ngai ne tuteithĩtie muno tondu ni njui by Thursday tugakorwo hihi tugikinya 1.5 na twambe tuneane nigetha riu mwambie ku occupy kiwanja kiria ngwicire mugithie mukipa hanyu undu ucio ukori mwega muno na nä må na thayå ni barothi ingĩona twĩ haitũ ona rĩu ati ndangiuga ati ũyũ nĩ tĩri ũrĩa ũgũrĩirwo Ngai wa kwambararĩria kĩu nĩ kĩndũ ingĩtũra ngocaga Ngai na niĩ njuge na mwĩhĩtwa haha ndaiga thikũ cia mbere igĩrĩ ati twagũra hau tũngĩkarĩha Thursday niĩ Friday na Saturday ngatinda hau ngicokeria Ngai ngatho. Good. So thank you so much mureri wa Baruri wa Thayo TV. Ungibatara broti haria Mali Safi Gardens haria matu gatagate ka matu na masinga ya 50 by 100 ya ngiri magana meri urute deposit ya ngiri 50 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3 ũgũko inbox yako bathĩni ndĩna taito cia gũkũ wabici koguo ungibatara mafu
tutigetie broti I think 6 or 7 uka inbox yakwa 0798008008 0798008008 oro wegi bishako ni wenda kuhuriro bisha either goko studio kana iyo yaja ya twende out goka 07184433 0718443333 netuyaga adverts by the way kugugera tugushutira advert yogitwara TV ne ya migunda ya udugio wothe either animated kana normal twina drone na kamera cia goro gutigirira ati twakuhe quality ire yagirire kuguo to magongona ma live streaming kana video kana bisha tuyaga asha ya muntu ndorega gitu tagwa adverts na gushuti indo ingĩ ũngĩbatara gũshutirwo ona ũngĩenda kĩmenyithia gĩa kanitha gĩa services nĩtũkaga nginya kanitha tũkoya na drone na tũgagũthondekera nyamũ thaka mũno makĩria ya gwĩtigĩrĩra andũ nĩ mamenya services ciaku gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ mothe. So God bless you so much, make sure wa subscribe wa join wa tuĩka member gũkũ rĩ ndigwĩciria nĩ kumagwo na kuwa tondũ maũndũ marĩa megũkũ ndũngĩhota kuma no waima program ĩno ũkaingĩra ĩno ĩngĩ. Asante sana. Ũngĩkorwo na kĩũria, woni, ona kana mateta megiĩ Barũthi wa Thayũ TV, twandĩkĩre email farothitv@gmail.com kana twandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Rũirũ. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.